Thutha wa ngahĩha ikoretwo ku muhaka-inĩ wa kaunti ya Nakuru na Narok, rĩu thayũ nĩ ũkoretwo wambĩrĩirie gũcokereria na biacara ikambĩrĩria gũthiĩ na mbere. John Kuya ũrĩa nĩ mũikari wa mwena ũyũ nĩ augĩte arutwo a form 4 na kĩrathi gĩa kanana nĩ marorwo nĩ ihinda rĩa mathomo kumana na bara ici cia kĩndũrĩrĩ. Kama wasasi tuko na mali zetu huko, tuko na mashamba kule ambapo chakula zetu siko huko ndani. Kuna viazi siko tayari ambayo inatakikana kutolewa. Tuko na beans ama minji ambayo siko tayari kutolewa. Na wakati tunapokaa hapa kuteseka na tuko na mali zetu huko ni mbaya. Mwena-inĩ wake Wilson Masikonde nĩ orĩtie aciari kũrekereria ciana ciao ithiĩ thukuru nĩguo meharĩrie gwĩka kĩgeranio gũkũ akiuga nĩ megũtabania mũcemanio wa kũgacĩrithia thayũ. Tunataka kuambia ile mashule haijafunguliwa at least by Monday wafungue ili watoto waanze kuprepare kwa mtihani ambayo itaanza mwezi ujao. Pia tunataka kuomba kwamba ng'ombe ikiibiwa tena ikiwa itakuja pande ile Nguruni tuachie serikali ifuate pande hiyo, machief na security officers. Nake munini wa gavana wa Nakuru Dr. Eric Koril nĩ ateterithĩtie atĩ kũrĩ na thayũ kuona kũrĩ na maabitha borithi arĩa maigĩtwo mwena ũcio na ũguo arutwo mabatiĩ gũcoka thukuru matarĩ na guoya. Now that there is peace, I want to request the people who are living in these areas to now think of sending their children to school so that they can continue with the preparation for the examinations which are forthcoming. Because without this, then they will not actually do very well in case they continue remaining at home. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.